Na ugiteri wa gikiro kia iguru ni wekireirwo gicigo-ini kia irathiro ria bururi na makiria kaunti-ini ya Embu kuria aikia akura 334 meregereire gushuka miti. Commissioner wa gitaro kia irathiro ria bururi Evans Achoki ni akirite mukonde wa ati wehariria wothe ni mukinyaniru na maabitha a borithi 16,000 ni makunyagio ceceni-ini 7,000 cia wikia wa kura kurangira githurano kana ithurano gitaro-ini kiu. Reke twaranirie na mwandiki witu wa mohoro Julius Kareithi wa munene atutaririe hihi mehariria maya makinyite ha. Ni wega muno na ota mutugo ngakwamukira na njira igwete county namba 14 county ya Embu gukite na ugathereruka wega na irathimo cia mbura ya kiroko na ota mutugo thini wa county no mawega mothe marikitie kwarirwo na mibango yothe karirwo ni commission ya ithurano na mihaka IEBC ni kuga ati muthenya wa rucio maundu mothe riu magathi ota mutugo na aikia akura aria maandikithitio thini wa county no matanyihire 338 na 302 nio magakorwo makinyite itemi thiini wa ithurano cia county no thiini wa icigo ciothe inya cia ubunge nicio gicigo-ini kia ubunge kia Manyata, gicigo kia ubunge kia Runyenjes, gicigo kia ubunge kia Mbere ya Kianda, gicigo kia ubunge kia Mbere ya Rugongo. Na otoria commission ya ithurano na mihaka ikoretwo yarire ni ati mihango ya gucuka miti thiini wa county ino ya Embu ikanjiriria thaa 12 kana thinashira cia kiroko na gucoka mirango ino kuhingwo thaa 11 cia hwaini thutha wa aikia akura othe gukorwo manyitite itemi thiini wa githurano kia mwaka uyu. Ni wa kumenyithia ati thiini wa iceceni ciothe inya cia icigo cia ubunge county-ini ya Embu kimwe kiria giakorwo thiini wa gicigo kia ubunge kia Manyata giakorwo kiri thiini wa Kangaru School kuni kugitariro gikahanika thiini wa gicigo kiu kia ubunge. Gicigo kia ubunge kia Runyenjes gitariro kia kura kihanike thiini wa cukuru wa airetu wa Kieni na ninge thiini wa gicigo kia ubunge kia Mbere ya Kianda gitariro kia ubunge kia kura gikorwo gikihanika thiini wa cukuru wa Kianga nakuo gitariro kia muthia gia kura thiini wa gicigo kia ubunge kia Mbere ya Rugongo kihanike thiini wa cukuru wa airetu wa St Bakita Chicago. Na otoria turigiire muthenya wa umuthi ati ni tugukorwo tukiheo ndumiriri ni gukorwo ikirekererio egie mehariria aria mehariria makinyite ni uri ukorwo akirugamira kana afitha munene uri akorwo akirugamira mihango ya IEBC thiini wa county ino ya Embu oikineta Irene Mutesia magitithaniria na munini wake mihango-ini ino etagwo Nelly Geshohi ni magukorwo magituhe ndumiriri itiganite ciige mehariria ma githurano kana mehariria ma mitaratara ya githurano uri ekarikia kuhanika. Ni wega gukumenyithia ati oningi muthenya wa umuthi ni tureregerera ati regional commissioner kana commissioner wa gitaro kia irathiro ria bururi ni wekaine ta Evans Achoki ni agukorwo nake akirekereria ndumiriri makiria ciegemaine na ugitiri ona ningi ithurano iri na thayo na ni horo tugukorwo tukimenyithia ona mwiroreri witu macio makiyumiria. No wega gukunyina hanini ati thiini wa county ino ya Embu ni kumwe gwa kuria kitaitano gia githurano kihiuhite kana giakiririe makiria kuona ati ni rita ria mbere turona governor wa ihinda riri Wambora na munini wake magukorwo makirwira giturwa kimwe giturwa gia senator. Wambora ari na kiama kia Umoja Maendeleo Party nikio UMP nake munini wake ariwe David Kariuki ari na kiama kia UDA othe magukorwo magitindikana kuona ati ni mayukia giturwa gia senator thiini wa county ino. No kumenyithia ati thiini wa giturwa giki gia senator turina ahuraniri matanyihire 12 giturwa kia governor gakua ahuraniri atatu ni ari ni hamwe na muhuraniri wa giturwa giki na kiama kia UDA Sizri Barire, muhuraniri wa giturwa giki na kiama kia Bas Leni Kivuti na muhuraniri wa giturwa giki na kiama kia DP Jage Komantha nio magukorwo makinyite itemi thiini wa giturwa kia governor thiini wa county ino ya Embu. Udongi wa mwanya ni ati thiini wa kitaitano giki giothe ni ukona muhuraniri wa giturwa kia governor Leni Kivuti oro hamwe na speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi maumite itura rimwe ria Kanyombora. No ndo wakumakania ni ati Justin Muturi aronekana kwa kunyita baru muhuraniri wa giturwa giki na kiama kia Jubilee na akatwara urito wake thiini wa muhuraniri wa giturwa kia UDA ariwe Sizri Mbarire. Na koguo ni turayatanya ati guku ni kumwe gwa kuria urito munene ugukorwo ugikirirwo na mihango ino
ikinyita thinga muthenya wa rucio na gukorwo ikinikirira nginyagia hwaini turicemba kana twiharirie kuigana gutigirira ati gutire kaundu ona kamwe gatigwo thini wa kaunti no ya Embu kira tutagutiga tutaririe mwiroreri witu maria magukorwo makihanika no muthenya wa umuthi muira muthenya uthiange nitugukorwo twikumenyithia maria mangi magukorwo makiyumiria mehariria ma commission ya ithurano mihaka IEBC mehariria ma honge cia ugitiri ona ningi ucanjamuku wa a Kenya kana aikari a Embu aria makiharirie na njira igwete gukorwo makinyita itemi thini wa ithurano cia mwaka uyu.